Good, thegi horege mwiroreri na muthikiriria wa Inooro TV. Tuna mheshimiwa Muthoni wa Hussein MCA kuma Kameno Ward, Thika, Kiambu County. Geithiria Councillor Eliza ngucia niguo magwitaga. Ni mundu wa nyumba ya gathirwa kuma ugatene. Wega wake ni ati ndakuraga. No hauha MCA koinuka ni undu umwe tu gwitekera heto na makiaga guthie kurigana mugambo wa Wanjiku wa Kiambu etago Caroline. Sawa. Ate mutinaigwa mugambo wa Wanjiku. Haya, ogenake witagwo George wa Mutongoria. George wa Mutongoria aroiga she's like a mom to me, stayed together, attended same church, but ask her whether nominations were clear in your Kiambu County. Uro nominations ni ndo marathereirwo ni guofi ni gwarenda kumenya tago George wa Mutongoria. Ndoni ni no jarie tondu ndirakirugama. No githurano kiria kirekirwo Kamau ni ndirakiona maisha makwa. Tondu kiu gitirari githurano. Kirari always nomination ikoragwo na irregularities. No siari irari level ya iguru muno. Taire ko irregularities ici. Rekenya betugia kiri wa Kamau nikyo ni adiure igwetwo tondu nani ni iradigire ndona kiundu ikyo kirahanaga muroreri tugita irregularities ati anage koyo mutindaithiriria ya andu aitu thigambere kesikari oro uguo tondu bua andu othe irregularities ciao tondu nomination no uria ndireria wakihuthira ni getho uhituke nyabe jugie no iguaga andu makiuga kura ni ciagwo kura ni irairwo na njira nene muno na nie ndirenda kuga ni ndirairwo as Elizabeth tonye ni gitikirite defeat kana tiguo iria ingi ni undu wa Wanjiku ni arari na matuko ya maingi na marakara na ni mundu tona tawe riu ungithi mucii wi murakaru uthia kuringa mutumia guoko gukahituka ukaringa mwana ngigagaria aya mwe matikigeragia no micii mingi niguo hana ona aria mahuraga makiuga ni mahuraga andu othe mauga matihuraga no haria twagicemaniria ni tuga gutiri mundu takunyagwo kuinukia marakara kuinukia marakara riu nyende kuga githurano kiu uria kirekirwo oguo kirakihanire tondu andu a Kiambu nio marakiugire ni wega no ndui marakara ni mathia makagwa marakara magwa ni gwenda kumera matigathurane na matukuya tondu ni ndonire hindi mwandu magithurana na matukuya na ni ndarugamite hindi ona ni ndagwire. That was 1992 na ni kwari na kiama getagwo Foda City. Riu ngiririkana Foda City uria yahanire ri andu mathuranire na matukuya magicoka makiheria andu na matukuya mangi toni ndaingirire 97 riu koguo ni marakara ni matumaga andu meke maundu maingi muno tondu hindi andu ni hindi multiparty yekire atia yokire koguo Wanjiku marakara ni meguthi makiguaga tondu campaign ni guthi na mbere nake no ekurora mistakes ciake iria rekire tondu hari ukihandu aragikorire akihitia ndimwire athure atongoria ni ta hau Wanjiku arahitirie ndinoiga Wanjiru ni arahitire nduga Wanjiru arari murakaru areka maundu na matukuya ni rwona mundu murakaru ni undu wa marakara ma Wanjiku na wateti maratake that advantage ya gwika maundu na maria matagirire okureka Wanjiku agithurane uria arakenda guthurana neki uria kwagirire na wa atongoria aria marakiruga magaingi maragia na kanya ga kuiya kura haya he haria tondu durakirugama he haria ugukinyia Kameno he haria ugukinyia Thika he haria ugukinyia county ya Kiambu tondu ni njoya ati mundu anathurwo MCA kundu ta Kameno uria mutongoria thini wa county ya Kiambu tondu ndeto cia kugino irereho assembly na no rigwa to undu githitiguo urona county no igithie ku miaka 5 eroka waringithania na andu aria Wanjiku arathurire ni ndikwenda ku predict tondu hindi ciothe ndiendaga ku predict mauru nyendaga gukorwo ndi positive aria meguthurwo kuu ni mathii matungate muingi
tondu nduri kindu kinene watwarirwo county ya Kiambu na mathina maria mekuria umite ni umoi kana tiguo mundu kwi makenda githi ndoi tatwire uritu wotongoria uri ucemanitie naguo miaka 20 uritu wotongoria ni njemanitie naguo tondu hindi mwe ni wendaga maundu mamwe mekike makarema na tariu twina guo riu wa devolution ti muhuthu tondu wina arms igiri cia thirikari kwina executive na kuri na legislative na bunge koguo ri o mundu mwena uria ari aziarute wira na ndirenda kuga ati tutirutite wira Kiambu mundu agiuga tutiri undu twikite no hinyiririke hanini to ni juu ni turutite wira thirikari ria turariho koguo tutikero tureherio to tutirutite wira tondu ona korwo tutikinyite that expectation ya kuruta wira I know we have done it. Haya riku na andu ona kuri wadumira ndumiriri o muheshimiwa no tondu ndanajira ndi mutangathe ndikwamba kumutangatha ajira eguthie independence ndona SMS yo makuri mutongori umwe eguthie independent muthoni wa Hussein mundu agithi independent Kiambu no elishe Jubilee ni kikigiria twana kiona ndenda ukuhe example jega last time tukigira twagiria na TNA nima na ndenda gukuhe Cecilia aigiria na kiama getagwo Bebe. It's not a wonder. Oyo wagatwanya. Yes. Ni kuigira na keriare kuigira na ugira andu aria maraguranire Kiambu ina andu aingi muno ina andu magana na matari marari ni adu gina mana na mwa 1.2 na maragura ira adu magana manana no akamakiaritie to megukiaria no ria mekwaria ndikwenda kugo ria mekwaria no ndigirenda kuga ati mundu athuritwo ari kiama kia independent ndangikatia ndangihituka no thiiri kutikuo de focus yakwa ri tondu Kiambu ni megwi sortire focus na kiria ni kirandikira ihoru na thina ni uria tukuhota guthura president witu tondu ni to yasirire miaka 5 ni arathire na arouhana na aretikirwo na miaka itu itano ya gutiga thondeka mucii kuria onake gukiinuka niriku nino koguo ri andu ni maumire magathure Uhuru wa Kenyatta na andu matigane na matuko ya wa independent ona kurio ri no tuthitike atia tukumira tu haya thegio mushimo wa Hussein ndenda ukuhenda gikemwe ya kuga uhoro na kwariria andu akameno andu athika andu a Kiambu na andu a Kenya aria maragia na maigua ruthimiro uturaria ngemiciumaga na muci wa mbere ngwamba gucokeria andu akameno ngatho nyingi na ndimahoere ngai amaturie tondu hana uguo hana ni haria madutire magigithura especially the youth anake a boda anake a mithanga atumia na ndigiriganirwo ni gucokeria ngatho atungatiri aria makoretwo manyitirire na challenges thitu muno ciana ngora na andu ni manyitagwo ni mathina kanitha karega kurugama nawe kanitha witu wa Gatoreki wa St Mulumba in general ni rugamite na ni othuru joke dirikani andu aria manarugama nanyi kuri andu marugamire nanyi since day one na tuma nao na ndingihota ukimagweta marita tondu ni dicinene na nio matuire mandaraga tondu ni ndi mutongoria tuire ataragwo koguo ndagonyoka ngacokio njira andu a Kenya na andu aria turaria ruthiomi rumwe reke tutige gutinda tukiuga turia ingi ni tumire correct tondu assumption ya kugaga turia ingi turathire handu mathiko twana turero turugame turaga koguo ruriri ritu ni rugerie kuongerera ki andu tondu ni guthira marathira na andu ni kuongererwo mongagirirwo na mongagirirwo ni aria mekwe tawe Kamau twana twiri tutatu mami aturerire twi ciana mugwanje wiki na riu mutirenda gukiria tutatu andu maciare twana tuingi na mweri 8 andu akameno especially kuria ngakorwo tondu riu ku ni kuo guthi macinani na ndina neighbors yakwa ikamba hau na gwitu kuri kabira ciothe ni ndiramuthaitha andu mokire mahe Uhuru wa Kenyatta kura arikie wira wake uria agirire kurutira Kenya andu a Kiambu mutigathurane na matukuya tondu matukuya no marehe ki no marehe disaster na thengiu tondu ni mutu supportite aria turathuritwo nao
ona inyu muiganire tondu tutina kiheo wira ringi ri ni sawa no tutina imo wira tondu tutina hota gukorwo turutite wira tondu turarutaga wira na very hostile environment wi muira wakwo nawe inegene ria kuma 2013 ai ona no ngai andu matari marakura ngoro haya regio muno mweshima sana wathie kameno magaithia muno asante tukwaraniria ni wega muno orero hau ikaro hau mweshima ni wega muno mwiroreri na muthikirisia wa Inooro TV rikare yakone mwataro ni mwakigua muongerere na mutikore horo ucio no huthu uhoro wa kuongerera no igua mweshima kundu marari ciana rero irogame kuraga ciana tondu rikare yakone mwekire orete utida ngirekereria joraga wagereji ni araingira mena mugeni ugwetwo Kinyo wa Iratu matuhe mwihoko muturire-ini no breyo wa Jabi na Ruhia Cultural Group kuma kura Murang'a megutuinira cigana ona natukimamenya makiria titagwo kukumago jetagwo Kamau Akang'ethe rangi na uria